kwa haraka kina ngobu maraugire atiriri matirarega bururi-ini wagite mawira no kuria maratwarirwo ri reke oreme kai maratwarirwo wira ku you see there's a relative of theirs ni heo tukandarathi orogwa yes twago kwenja bara and he's actually an expert at excavation new excavation ni koragwo the first line of construction of any mega project yes ona nyumba moba kwenja ke muthingi yes uri andu botene mau athi ke twenje kia eo ndio foundation ya nyumba yes leo muthuri ucio ri etago wa Kiboi ri ni akorwo expert muno wa excavation gwekwo survey ni oheo wira wake wa excavation ndoi matuko maya turire tuna bara cigiakwo kundu gutarari and that started with Mwai Kibaki yes during the Kibaki hinde ya Moi ni waikaraga no bodo utonete ati bara njeru eti njeru ati ya gucokererio yes ati handu hatarari bara yes hakuo bara yes leu wake Kiboi ri anakiga tondu itura ni akigiagwo muno ri ethere ciana ke mawira yarakietwo project kundu gwitagwo Maikona niku ni riri ni rugongo rwa bururi na kule North Horo na kou North Horo na guku county ya Marsabit yes ni arakeirwo bara excavate and it's not a small project arakiuga yanageria ke kayo arakiuga anake handu hamakeninwo ni manga rugongo ri uria kwa harakari to no marithie metukanie ri amaguchie ona uri uthaka nini ri oke ahota kuriformera muti magethe mawira matari na work related hazards kai mararutithio wira na munyi acha you see wira wa ori they are handymen na riu mena iragita cieku riu umwe arari wa kunyita ri riu sorofia he kanya mwanyitagirwo to the common layman we have no idea what they get I know it must be called something scope toti telescope kaya mkeo savia ona arorire akandika kaigireirwo gacumba-ini kena maguru matatu akandika yes kera mundu makona karedio call yes so to the left kidogo to the right yes how stay still karora akandika we have no idea what they get to be doing never mind get wowed this second tene maigagirira rurigi yes no ifara ya kilomita magana ikaigirira rurigi na gwitu ni undu wa depressions yes gwetho mundu wina hinya wa icoka ugatema murangi ugacoka ugacuria gathuku iguru ugekira njuku haria iguru very rudimentary igetha sorobea warugama muico wa mugunda agakuona oro ucio uri okuo riri guku kwa eta wa Grace City kanyanya-ini kairo ni kuri nyona tuthuku tu twa mirangi na njigua hau niho bara imwe cia family cianjire tondu gutuika nuo gokirie mura mundu uria wahetwo wira wa kunyita murangi na njukuri ni aingirire yes na mundu aingira kuiyira andu wao yes bara imwe ciaumire hau yes leo sagaya ni kurure jeshi yakwa harakari one of the biggest hazards that maigua kuma kou ni kindu gitagwo python na puff adder icio ni nyoka yes puff adder ri ti nyoka ungiona na uku central muno because ni nyoka ria ciaraga kuongerera hari ururu wayo iciaraga tunyoka tugima iyo ti njega I think it's the only snake and it's a fat snake it's a puff adder iyo ti njega it has a cytotoxic venom yes ati aba guthiurura hakiri yako yes okay kuneanite ku sayuni yes mundu wa mbere kuonana nayo ri ni cege kanyitire eta watia sorofia nyamu iyo ri karaigua
Na niko kanyiteire soro ve acuma. Aigua kindu kihehu. Gakirora ri. Na hindi o matireke iratu cross ni urugari ri. To kuria riwa ni ria kanaga. Nyamu irakageithia gatagati ka maguru. Atono kore oria yo kumena goira maramura atiri. Wala chege. Gimpia. Iyo giuma wewe dakika 20 wewe anaenda. Saya kaina ine o taihuti. Kero eto pafada. Yes. Ona natire kaigwa nyoka teo. Ndio ni kodo an explore ni nyuma cikora ko okay. Habitat yacio. In their territory. Yes. Manake omerio marero atiriri. It's a very rare snake. Oh no guoyora ri. Nyamu ona ndiendete gutinde kigiana na andu. Ni guthii kurai? Ndi guthii kurai hu ndikwenda gutangana nao. Yes. Ore arara ire thina ri. Moja cie mweto power. No akanuthu. Niwe mo kanuthu mbogi ndio. Yes. Power ri. Makiheheria miti ya kigucio ni kiragita. Karase mena ire etagwo rock python. Na ikugitagwo ki? Gitarara. Power karacuka. Kamuira kamanye nikio ri. Nikirarigicite kuguru gwake. Wa Power. Kanuthu wake karacuka to ni akua ira stock kwa aumira. Power karona atiri. Haha ri. Ti hari ari mundu eragwo ki kana ki. Karamigwa ngingo ka. Karauga haha ni kwiruira. Karauga wai. Hindi maronete na nyamu riku. Na nyamu. Na nwe ni ibaga. Mohari abura dire. Hai hai. Hai hai. Wacha ina kusunguka alafu shika kijiti funja funja. Itafikiria umefunjika iende. Ndio kaina ineta taihuti. Ekaya teithirio ni waria icio ĩ. Ona marauga akaunĩka na hau atire nyoka. Kowe aracemanĩtie nayo wa mũthuri. Kagera harũrũkirio na ngari cia mĩrigo. Kaya kwa waria. Hai vitu mnatuambia sio ni baya wewe. Hii ni nyamo ya thĩ. Na kunaga msuri sasa mnatuambia tutakuwa tukiishi huku na manyoka. Hii hata hakuna nyoka. Hii watoto gurugo ya nyoka. Auga kama gacoke kwa haraka. Ile mbaya haba cobra na bafada. Hii ingine kuna shida. Maraheana ng'ano. Ciana ibuku rĩrĩ rĩa George Kimani. Ara iturarũgamania nayo Ngai men. Niĩ ndĩramĩgũa ngingo. Ndĩramĩgũa ngingo ndĩrauga ĩno. Oko nĩ ngũhurũka tũrathi nayo. Tũrathi ithuĩ rĩ. Ara ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngathĩte kũgũrũ. Nĩgũthaka mũthakaga. Kũhandĩte guothe. We muona nyoka ciaraga. Ebo muona nyoka ĩna ihu inyuĩ. Marauga makario kũrũ. Marauga kĩbarũa gĩikare. Eragwo angĩkũrũmwo hanini ũguo. Thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ na hau tũrĩ nĩ mathaa mana. Na kũrũma nĩ ndagĩka 15. Ũkagũa. Wandĩkwo Ranji Sayuni. Ndĩraugire igũrũ rĩerũ ndirĩ na ihenya. Gatoka gũkũ tũhacũ. Ai wĩra ũcio tũretirwo nĩ wa kĩboi katarĩ ihera. Kũndũ tũrakoma hema-inĩ ũkaigua ku. Ũkerwo nĩ nyoka ĩrakĩra. Bara ũcio ndĩcikare. Gatwethera mawĩra gũkũ kwa Badilisa. Ndikwenda wĩra wa Marsabit.
nä waigua nyoka ĩraciara we menya kũndũ kũu nĩ kũgarie waria icio itiramaka rĩu tũragĩtigĩtio anini tuone nyoka ĩrongithia nĩ ũhoro ũcio waria icio itiramaka kwanja marauga atĩ magĩka tici macio na magacieheria hau andũ acio ti ona wenyewe no atarĩ naiacha na fotefo ile maikona never ever adana balake aiacha ina fotefo